ni ceceni ya Inooro TV. Morning, Joroge, son of Gevenju from Ikino, Kiambu. Good morning, Kamau. Rueto de account nyingi ndigweta kule guothe corona ona tutingiko twarikia. But good morning. Good morning. Ni ndi na urude mwega haria ndireyona iwe. Ona ni ndi mwega. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Wathie gicwa-ino kamera, Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. He undu kwendaga kuga itanarehe icio cia God is good. Waigua ngigetha ri ni ngunywa tumae ni gwikira gikunda tumae. Ni rugwa ri mukenda kwegetha. Ndanywa tumae ngwicige ndanywa ri ni meguthira. Ni tuhenagio ati tene ungigetha unyite manioro. Ati kana ugithie mai uguo ni meguthira. Ni thiraga. Ni thiraga. Tari twatigane wa mboi matokete ndi ni kina uri. Ni ungere na mai hau na ngirathi. Ungihika manioro nywa mai kukukukure. Rwegetha ru ni ruthiraga. Ni undu wa ma. Ati unyite inioro. Uhinge manioro. Unywa mai kukukukuku. Uhingita manioro biu ni ruthiraga. Ngokihoka ni meguthira. Mugikuyu ri mugikuyu ni mundu mugi. Nari ndagitari wake mwenyewe. Tigane haha ndiu ni ha muhingicire. Mugikuyu aciaritwo ombitwo mundu mugi. Na ngakaba muthungu angiokire amwire atiriri kaundu gaka wikaga reke tukoe tuguteithiririe na njira cia kiriu. Acha mugikuyu agite guthi gukoronize muthungu niki. Ndio kire kiamba ni muthungu ekire atia atwirire maundu maria twekaga ri ni ucenji niguo no mwagita nywe kwa guthi mbere kwao niki mukimucolonize anyway uge witu nduigana ucio wao ni ona ni makiria tondu ri Kamau twagituraga muthungu tiwe watuciarire ni no agituite ati yo waturehire thi no no niwe watucolonize atukorire guku twagite kumukora ko ni keithwe uguciria uge ucio wake ni Ngai wa muhirika niwe wehete ni Ngai ithu agatuma ni Ngai uheanaga uge na kiria gitumaga heo muime uri ungiri riu hau ndingihota gucokia no Ngai niwe mwene hinya wothe niwe mwene mauge mothe he mundu nyendete muno kirikanire-ini witagwo Suleimani oririo ni Ngai ungienda nguheki Suleimani amwirire he uge kana tiguo niguo ni nyona riu hau tariho kihumo kia uge wothe wa thino he uge na Ngai akimuhe uge ucio harito ni harito riri haha kuga tondu tari mugikuyu maundu maria ikagira kana mu Africa maundu maria ikagira ri no a survivaga but in squala gatheti ciroiga gatheti ratiro horo wa baba yes baba muthenya wa ira ni aracemanitie na tongoria a Nairobi na riu ngucia marenda riri marenda kungathiria thirikari marenda kungathiria thirikari na kungethanira na thirikari nuge kungathia na kungethanira ni cieri na makaiga atiriri uthuthuria wonanitio ni mundu roretwo ng'ania wa ng'ania na githungu whistleblower urona nio mahotete ati magiire 56% ya kura uguo ari mbere muno na ati mweri 10 mweri wa kanana ri mwaka muthiru ri rucini ru tayari maumirira mariho na monanagia Raila ni wocindite no Wafula Chebukati akirega kwanirira nigetha akamaberegenye matwarane na uria endaga riu magakiuga atiriri matiragwa megutindika ino thirikari na muco gukagia kindu kiretwo civil disobedience and mass action icio wauga kungathiria na kungethanira ati ni tata gukuya na mirorongano ya kuregana na thirikari civil disobedience ati andu makaiga matirenda kuigura thirikari irauga macio mage ni tukwira mwiroreri ni mariku no ngirora hau kiandana na cio ciakire urito ni ngatheti ya The Standard ni uhoro wa gikuo kia Professor George Magoha andu a family andu a muhiriga wao ni maracemania kwa mucie kuria game
county ya Siaya gukianjia mibango ya mathiko no ririkane he brother yake wakwiriire Texas America uria kuratwikire mathiko make na magathie na mbere muthenya wa Jumamothi na niwe gakomba kumenya Magoha ri kwa ni kuretwo kwena kire kuretwo umiru uneala na kuretwo ahono ratundi aho akune kumwe kuri aciarirwo na kuko ni kuri agurite mugunda wake wagwa na agaka Ugirora the standard turonio brothers ithatu aria makuite othe ni anyina omwe metagwa Magoha uria wanjiriirie eretwo Flight Captain Charles Agunga Magoha akwirire bururi wa Sweden kuri mweri wa kenda mwaka wa 2021 last year but one haya nake mundu ugwitwo Professor Alex Nyabera nake agikua mwaka muthiru 2022 akurire kuri America niguo haya naguo 2023 makwa maumanite thutha Professor George Magoha nake arakwirira guku Nairobi wa mbere agikua 2021 wa keri 2022 na wa gatatu 2023 no the nyina omwe undu ni uramamakia muno ni makitie family na andu akou makari gukarikia kirari akingi na undikane mundu gwitwo Magoha CS former CS ri ni uraharagiria mathiko ma muru wa nyina haya ndeto icio ngene thitima thitima ni kugia goro ina ndaguria token ni ruma 26 na riu maragwa kuma mweri mweri wena thitima ndekuhuteka muna meri eri tu we eri na wetatu kuma hu thitima ngia goro ni kuongererwo no ni akorwo riri no ni akorwo maundu maria mendekithia maria mendekithitio ni megwikatia ni mekuhituka nie turari uhoro wa environment ithare thaa imwe tukori maria maturigiceirie twari uhoro wa umenyereri wa damu umenyereri wa mitito na tugukorwo na jadida wa nyeki kana mama mazingira tukeri uhoro wa maria maturigiceirie tukori cia demu nginya Sasumwa na demu cicira kwa kuria gatundu tukori maundu maingi megie environment niguo nyambe humuke ciaca umuthi na nigukorwo na ndagitari Peter Irongo ole ndagitari wa magego neguo andu ngine makoretwo makiurio horo wa magego magego gwikatia magego kwenjeka maundu mau mothe mundu aikorwo na kiuria ri yetumire no herugano ndirona turafuatiria na gikungo muthi na rugano rwina kiaha muno Kamau tondu gikunga nyandikira email ajira atiriri herugano arafuatiria ona ningucia ni arurikitie tukurwo mukira tha ingi kundu gugwitwo riri kundu gugwitwo tegure rajira uthome intro andu ana ni merutete muoyo na ni rungu rwa mathaa 36 rungu rwa mathaa 36 ntathi kwimwe na muthenya mwe na nuthu na huko ni tureni ria nyathuna kabete arumeri makeruta muoyo na mutumia miakoraga mwari kugo ni andu ana na horo cio tuko tukiurumirira tukiuria nikingi kirari kingi mani maundu meguthi makiuragio na ni horo wina kieha muno na ngwihoka Charles gikunga gikinya rugano ruri tuko tukirurumirira na poleni sana kuri acio tondu no andu ona mundu eyuraga kana erute muoyo kana ori ari ku ari andu ne matigagwo na ruo neguo haya na wire ndagitari Irongo thengio muno thengio kuri we ndimwire thengio mwire thengio tondu irari ndari na ruo na ndara nineire ruo rwa igego na igego ritire itheru igego ri gutuma njitare ithori ira no menye kwa jongirwara igego wage kurorwo iria batagia pressure ona riri ona atukemura murari rira ndwarite no ngatho kwi Ngai amere ndagitari ni wega ni ndu waira tukaria maundu maingi muno thengi muno ngicokere na mohoro maitu maithari ni mundu angenda kwarania ndio na bita SMS ni 22488 gutwarana na ithwe reke nyambe nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithari riri twa rĩakwa nĩ Njoroge wa Githĩnji aikari aitura ria watathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo nĩ marũgamĩte rĩngĩ nĩ makĩenda kũhamũrithia maabitha kana kũhamũrithia maabitha kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi arĩa mahithũkire mĩgũnda yao ya arĩmi na marambĩrĩria kũmĩthima nĩguo mũingĩ ũtamenyithĩtio aikari matura maria mahutĩtio nĩ rĩndĩkithia rĩa waki wa demu ya Ndarugo merũmĩte kĩnini kuga atĩ demu ĩno ndĩgwakwo mĩgũnda-inĩ yao kilomita 5 tu kuma harĩ demu ya Karimeno yakĩtwo thengia ya mĩkana na mahahũra marĩa amwe ao maramũkĩra Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria
Ngucanio cia rĩendekithia rĩa gwaka ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo itigũthiraga ciatĩra thutha wa aikari a itũra rĩa Watathi kũroka gwakia mĩaki barabara-inĩ kuonania marakara na matũkũya mao kũrĩ thirikari thutha wa maabitha a kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi kũhithũkĩra mĩgũnda ya amwe ao na kũmĩthima mũingĩ ũtamenyithĩtio. Aikari aya arĩa makoretwo makĩrarakwo nĩ rĩendekithia rĩa wenji wa ndemu ya Ndarugu kilomita 5 tu kuma harĩa ndemu ya Karimeno yakĩtwo marauga maithori mao ti makwĩrĩrithia na marenda kũgayana ruo rũrĩ ngoro na thirikari amu gũtirĩ ũramaiguĩra. Rĩu nacio maroka kuga ndemu nĩ gwĩkĩrwo rĩ ona mangĩnjarĩria ndingĩmenya Gĩthweri na rĩu rĩ ũndũ marenda gũtũikia irima rĩ arĩa matũheire mĩgũnda rĩ moigire tũtikoime haha kana tũtikendie ithe matia tũcarĩria kĩrumi ndĩrenda kũmenya no ũrandĩkire marũa mau kwa ndio ira nĩ mũcainu. Aikari maugĩte ũtongoria wa kaunti ya Kiambu hamwe na thirikari nene nĩ mamaikĩirie moko na kwaga kũmahe matũ mao gũthikĩrĩria mateta mao marĩa marauga nĩ wũimbo ũtangĩhihinywo ta ihũha. Mũingĩ wa Gatũndũ ya rũgongo ugĩte na mũgambo ũmwe nĩ marĩkirie kũneana mĩgũnda ya Karimeno na arĩa mathamĩire matũra-inĩ ma Watathi, Kanjuku, Mwĩmuto na Gatei matiĩharĩirie gũthiĩ ithamĩrio-inĩ rĩngĩ. Rigathi wa Gachagua akoretwo akiuga atĩrĩrĩ tũkwenda andũ maheo gĩtĩo na mathikĩrĩrio. Kwĩ mũndũ ithuĩ ũratũthikĩrĩria? Kwĩ mũndũ ũratũhe gĩtĩo? Tugĩte atĩrĩrĩ na tũkerwo makĩni na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩka. Gutire damu irakwo haha Karimeno. Itora rĩrĩ ritũ nĩ twendete thayũ mũno. Itora rĩrĩ ritũ ona tũtikunyaga ona mwana. Itora rĩrĩ ritũ ona tũtirĩ twahũra mũndũ. Koguo nĩ tũkwenda atĩrĩ at least ona gwatua gũkũ rĩ twakorwo twĩta atongoria tũkerwo atĩrĩrĩ gwakwo gwĩkwo atĩa nĩguo. Ndũmĩrĩri cia gũikio ngono kwa andũ atatũ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mateta ma aikari nĩwe atũmĩte maũndũ marure na aikari a Watathi mararakwo makĩria na kũhingĩrĩria ngari cia maabitha a kambuni ya Athi nginya rĩrĩa atongoria aya marekereirio. DCI nĩ ngũrigagwo kĩrĩa ndetirwo no nĩ ngĩgĩire na gwĩciria ndatiga ndakiuga mũciĩ ingĩhingĩrwo mũkĩmenye niĩ mwenyewe nĩ ndũmĩirwo thureti ta icio no niĩ ndĩramenya thureti ona mũndũ ũrĩa ũranjĩra tugo ũguo ĩkũnjĩra tugo nĩ twakwonjokera guo na ndirĩ ndĩrahũra ribo rĩu naniĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ ndoima haha ngũthiĩ hũra riboti tuone kana nĩ megwĩtwo acio matwĩrĩte ũguo. Andũ aya wakorwo nĩ mekwenda ndemu yakwo makenjera 70 marogote ciana gũkũ gwitũ Gĩthobokoni na atumia na athuri tũhingĩrwo. Aikari mongereire waki wa ndemu ya Ndarugu nĩ nyoni njũru amu nĩ ũkũharagania mĩtũrĩre ya bamĩrĩ ciao gũthũkangia mĩgũnda ĩrĩa matũraga mehokete na noyo kĩondo kĩa irio ta macani, kahũa, makorobia na mananathi na irio ingĩ iria ihũnagia kaunti ya Kiambu. Nĩ twatiganĩirio nĩ thirikari nĩkĩo kuona ndamu ici ciothe irathiĩ mwena ũrĩkũ wa Gatũndũ North tũrakĩũria atĩrĩrĩ korwo ĩrakwo kũndũ ta Gĩthũngũri kana Kikui kana Kĩambaa nĩ ũngĩrona inegene rĩa kũndũ kũrĩkũ na nene othe maburokete makarona kũu kwaria ma ithuĩ tũtiathuraga thirikari ĩno tũkahinyĩrĩrĩka kana tũkahinyĩrĩrio. Ũtongoria wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ ũikĩtie mũhwa kũgerera mũmbunge Elijah Njoroge Kũrũria ũrĩa ugĩte waki wa ndemu ĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ aikari mawĩthambĩte moko kaimana. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nwega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndudu ya maminista a tene rungu rwa ũtongoria wa Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũrĩa warũgamĩrĩire ũgitĩri wa thĩinĩ na Raphael Tuju nĩ ambĩrĩirie cikaro cia kũbanga mathiko ma mũruna wao ũrĩa warũgamĩrĩire rũhonge rwa gĩthomo Professor George Magoha. President wa tene Uhuru Kenyatta nĩ athĩte ndudu ĩno ĩrutanie wĩra na famĩlĩ ya mũtigairĩ gũtigĩrĩra atĩ Magoha nĩ aheo gĩtĩo kĩa mũico kĩrĩa kĩringaine na ũtungata wake kũrĩ mũingĩ na itĩo iria mathĩire thabarĩ-inĩ ya mũtũrĩre wake. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa ũrarĩ minista wa gĩthomo Professor George Albert Omore Magoha mwena wa Lavington County ya Nairobi, andũ a nyũmba na arata no marathiĩ na mbere na gwĩkinyia gũcakaya na kũũmĩrĩria mũtumia wake Ndagĩtarĩ Barbara Magoha na mũriũ Ndagĩtarĩ Michael Magoha kũrũmĩrĩra igũtha rĩrĩa rĩmatũngĩte. We've been speaking on phone
The last time I talked to him was just about 2 weeks ago. We were talking about his transition. Then I think he had then gone to do an interview in Maseno University. Uria urari President Uhuru Kenyatta athite ndundu ya tene ya maminista rungu rwa urugamiriri wa uria urari minista wa ugitiri Ndagitari Fred Matiang'i na murunawe Raphael Tuju yambiriria cikaro cia kuhaririria mathiko unyitaniri-ini na family ya mutigaire. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa nasi kwa mipango hii. Ashatuma rambirambi zake na tayari ameassign ndugu yetu Tuju na Matiang'i kutuongoza kwa mipango hii kusaidia familia. The meeting is going on. In fact, I'm going to one such meeting right now, and we're doing the best we can to assist the family and to pray for the family. Agicaka ya Profesa Magoha, Raphael Tuju ahithurite ati mari hamwe muthenya wa Jumatatu magibanga mathiko ma muru wa nyina Profesa Richard Magoha na ndonekanaga ari murwaru otiga kuga ugaga ni anogete ni undu wa mihango ya kubanga uria mwiri wa muru wa nyina uria munini ugukinya guku bururi-ini tondu akuiriire Amerika. Mwiri wa Richard urakinyire guku bururi-ini muthenya wa ira na uratwarwo moshari-ini ya Ali kuria mwiri wa Magoha uigitwo. We'll continue with that funeral on Saturday. The burial will happen on Saturday, and then after that we'll get together and plan for the funeral of Professor George Magoha. Aria matungataga na Profesa Magoha ndundu-ini ya maminista matugiritie utungata wake ruhonge-ini rwa githomo makiria akirugamirira kanjo ya igeranio na thutha-ini ministry ya githomo. Mitaratara iria yagathikirwo rungu rwa utongoria wake ya kurugamirira igeranio kumaka na kwanirira moimirira na njira itatugagiria muno aria mahituka turia kwari na hau kabere ni uhotani wirikanite ati ndungihingirwo maitho na wacoketie waragania na itio kuri igeranio cia KCPE na KCSE. Alisema wakati wa mitihani ya watoto wetu wote tuhusike, sababu sisi sote ni familia moja, na alituhusisha kwa mipango hiyo ya kwenda kusimamia mitihani, kwenda kufungua containers na kuhakikisha mitihani haijaibiwa. You know, in the past there are always very many cases of exam cheating. He brought that to a complete end, and you know, he was hands-on all the times. He's been facing the head teachers head-on and trying to introduce discipline. I think he brought discipline in our education system. You know, he had actually two personalities, yeah? If you are one-to-one, you're just walking there. It's just very simple talk. You can understand each other. He can listen to you. You can listen, and very calm and laughing and all this kind of thing. You take him now to a group and he is the one talking to them. Is completely a different person. Arata amutigaire Professor George Magoha magithii na mbere na gwikinyia muciini gwake mwena wa Lavington kumiriria family yake. Ataramu a githomo marehoka ati thiko cia ugitiri wa kigeranio na kio kiria giekirirwo ni Professor Magoha na Ndagitari Fred Matiang'i citikorira thi. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Ni wega muno Waweru wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku. Ndundu-ini ya maminista thirikari-ini ya President wa kana Uhuru Kenyatta, umwe wa maminista aria maririkanagwo na njira nene ni uria wari minista wa githomo mutigaire Professor George Magoha. Arita muthomi, murutani na mutongoria woma, Professor Magoha ariririkanagwo ni mogaruruku kiheri maria areheire ruhonge-ini rwa githomo hamwe na kurugia bururi kuma ndaraca-ini ya mutaratara wa githomo wa 844 nginyagia mutaratara mweru wa CBC. Mwangi wa Maina ari na riboti yegie muturire wa Professor George Magoha. Hihi akorwo maundu ni marathire ta uria Professor George Albert Omore Magoha arabangite umuthi angihaicire ndege yombuke nginya tauni-ini ya Kisumu na thutha ucio erekire imwe kwa imwe nginyagia university-ini wa Maseno kuria arabatie kwambiriria wira umuthi ta professor wa madagitari aguthinja arwaru.
Magoha aracokete university-inĩ kũrĩa rũgendo rwake rwambĩrĩirie arĩ njĩra ya kũhe motaro na gũthomithia mandagĩtarĩ ya mĩaka yũkĩte ĩndĩ mwĩro wa ngoro naguo ndũkinyanagĩra. George Albert Omore Magoha. Magoha aingĩrire ndundu-inĩ ya maminista thutha wa President Uhuru Kenyatta kũmũcomora kuma ũtongoria-inĩ wa kanjũ nene ya igeranio bũrũri-inĩ kũrĩa atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na kũrehe mogarũrũku matakariganĩra igeranio-inĩ cia kĩbũrũri. I have been nominated here because of what I can offer. If I was nominated here to represent the Jaluos, then I would ask you not to approve my appointment. Magoha agathagĩrĩrio nĩ kũharagania njama ya tũrĩa nĩmĩ tũrĩa twatũraga twendagia igeranio bũrũri-inĩ na kũhaka rũhonge rũu ndaka. Kuma Magoha oerera ũtongoria wa kanjũ ĩno, Akenya nĩ mambĩrĩirie na kũgĩa na wĩtĩkio na igeranio na makĩria arutwo makĩambĩrĩria kwĩrutanĩria. If we find out that there is early exposure, whether that school is in my home area and whether my grandchild is there, iyo mtihani naishia hapo. Ucamba wa Magoha ũtongoria mũrũmu na gũtigĩrĩra nĩ yahingia mogarũrũku ma kũguna rũhonge rwa gĩthomo nĩkuo kwamũheithirie gĩtĩ metha-inĩ ya ũtongoria wa bũrũri. President Uhuru Kenyatta amonire minista wa gĩthomo thutha wake kũmba werũ ũtongoria wa ministry itiganĩte mwaka wa 2019. I, Professor George Magoha. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩang'etheire Magoha nĩ kweheria kĩagago gĩa kana bũrũri nĩ weharĩirie kuma mũtaratara-inĩ wa 844 nginya mũtaratara-inĩ wa CBC thutha wa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo Amina Mohamed kuga mũtaratara ũyũ ndũngĩahotekekire hĩndĩ ĩyo. So nobody should mistake me that I'm completing this work in order to be seen that I want another job. But if in his wisdom the president-elect thought that I could even be half worthy to be considered, we would have a conversation with him. Magoha obire kamĩtĩ ya mwanya ya gũtara President Uhuru Kenyatta ciĩgiĩ gũtwarithio na mbere kwa mũtaratara ũyũ. Thutha wa mĩaka 2 Dudu nĩ ĩkeneana riboti kũrĩ president na gũtema njĩra ya mũtaratara ũyũ kwambĩrĩria kũrutithio wĩra. Nginya rĩrĩa aratigire wĩra ta minister wa gĩthomo, Professor Magoha akoretwo arĩ ũthiũ na gĩcicio gĩa CBC na kũhe aciari na mũingĩ mwĩhoko atĩ ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Na rĩu no thikũ nini tu itigarĩte wamwĩra arutwo arĩa mambĩrĩirie mũtaratara ũyũ mambĩrĩrie mathomo ma junior secondary. Ngoro ya Professor Magoha irakoragwo hakuhĩ na arutwo makĩria arĩa maikaraga icagi-inĩ na nĩ mahĩtũkĩte wega ĩndĩ matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na mathomo. Magoha arĩririkanagwo ta minista ũrĩa watuĩkanagia matũũra-inĩ matiganĩte na kũrutũrũra arutwo aya mĩciĩ-inĩ na gũtigĩrĩra nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo. In Nyandarua, there has been a massive removal of children from schools. Those children must go back to school immediately. Hĩndĩ ya ũtungata wake ta minista, Magoha arekireire kwagĩrithia ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ kuma mũthingi, secondary nginya mayunivasĩtĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na rĩu ndĩratabatikire tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ kũrĩa mwena wa Nyathũna Kabete kũrĩa kwĩna ndeto ciake haigũmĩire andũ a itũra rĩu thutha wa andũ ana kwĩruta muoyo rungu rwa mathaa 36 rũgano rũrĩa tũrareherwo nĩ mwandĩki wa mohoro witũ Charles Gĩkunga Kariuki. Nĩ tũracokereria thutha kaĩrĩa karĩ kũraya. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nipe nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tafuja kwa principal, room ya study, na diu marotha. Inyuere uno mwĩcirie nĩ kũiyago iyaga. Kana mwĩcirie he kĩndũ ngwendaga kuma kũrĩ we. Karike baba, nĩkĩ tigana na niĩ.
Rĩtwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩ kamũheani Ngai akũrathime. Airwave Properties Limited ni turagwitira broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ ndagika 5 kuma Mai Mahiũ town ugereire barabara ya Mai Mahiũ Narok Road kwina maendeleo ma mwanya o kuma dry port SGR pipeline na mangĩ yokia mweke uyu wa mwanya na thogora wa 350 ukiriha farifari kana 400 ukiriha o kahora uka wabici-inĩ citũ Mai Mahiũ town Esidai building first floor kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-inĩ yaku. Wave Properties Limited. Mugoda ni title. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Andũ ana nĩ merutĩte muoyo rungu rwa mathaa 36 itũra-inĩ rĩa Nyathũna Kabete. Arume erĩ merutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita na kũngĩ mũtumia ũmwe agĩkwĩrwo kũhe mwana wake thumu na onake gũcoka kũmenyua na magakorwo marĩ akuo nyũmba-inĩ kwao itũra-inĩ o rĩrĩ. Kũringana na atongoria a borithi, ikuũ ici cikuruhanĩtio na mũrimũ wa meciria na ũritũ wa meciria, rĩu makĩendekithia ikinya rĩa naihenya gũtacũkio nĩguo gũthara angĩ arĩa magĩkorwo magĩkwĩrwo kana magĩkwĩrwo gũkorwo na dalili ta ici. Mwĩrĩ wa mũtumia na mwana wake wa kahĩĩ nĩ ũkoretwo nyũmba-inĩ yao ya gũkombora itũra-inĩ rĩa Nyathũna Kabete. Ruthu Nyambara agirwo nĩ aruna ake wĩra-inĩ thikũ 2 thiru na mageria kũmũcaria na thimũ ĩkarĩra na ndĩamũkĩrwo, no thutha wa bamĩrĩ na arata gũcera gwake macũthĩrĩria nyũmba yake marona mwĩrĩ wake waraganĩte thĩ na wa kahĩĩ gake ka mĩaka 12 ũrĩ gĩtanda igũrũ. O makinya ma gũtara kuma gũkũ o itũra rĩrĩ, arume erĩ nao makoretwo merutĩte muoyo na njĩra ya kwĩita, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mũingĩ gũkũ gwĩtia ũteithio wa kwarĩrio na gũtarwo. Tondũ gĩtara mathaa 24 na mana andũ ana makuĩte na njĩra ya kwĩruta muoyo nĩ ũhoro ta ũteithio atongoria ũratwĩkĩra kĩeha na tũkorĩa rĩu tũnyitane na kanitha na thirikari o mũndũ anyitĩte itemi nĩguo tũgerie onoko kwĩna moritũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ witũ tũgerie kwarĩria andũ na tũmahe mwĩhoko tũreka andũ nĩ magĩtete mwĩhoko tũrĩa mwana mũtumia agũkĩona erute muoyo na arute mwana wake ucio nĩ ũndũ ũratwĩkĩra guoya tũrĩ atongoria. Kũringana na MCA wa Nyathũna Edi Kĩnyanjui arendekithia thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũhotithia kũgũithio gwa thogora wa mũtũrĩre na oho kwendekithia atongoria a kanitha kũnyitanĩra na a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ matũra-inĩ nĩguo gũthara arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa meciria. Tũcoke tũgĩe na njĩra rĩu ya gwĩtĩkĩra atĩ mĩrimũ ya meciria no mĩrimũ ta ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ũngĩrora mũndũ no akorwo nĩ mũrwaru meciria no ndũramenya, nĩ ũhoro ũrĩa no ũmenyire na dalili ta ici, tondũ ũngĩona mũndũ akĩruta muoyo nĩ gũcaria carĩtie njĩra yothe ĩgakorwo ĩyo nĩyo njĩra yake ya mũico akona gĩko kĩu nĩkĩo angĩka. Nake mũruna wake MCA wa Gĩtarũ Jane Thogori akiuga nĩ megũtengemania watho mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu nĩguo kũhotithia arĩa mathaitagĩra mũingĩ matũra-inĩ gũthomithio njĩra cia kwarĩria na gũthara arĩa marĩ na mũrimũ wa meciria na oho makarĩhwo wega nĩguo mahũthĩke gũtara
na kwarĩria arĩa marĩ na mathĩna ta maya. No tuongerere kĩgĩna nĩgetha magateithĩkaga makaheo kĩndũ na makahota gũthiĩ kũbuata mathĩna ta maya, tondũ rĩrĩa tũramahe arĩa birinja arĩa marutaga wĩra ũcio gũtirĩ hĩndĩ kũngĩoneka thĩna mũnene, tondũ nĩ marĩmenyaga ũyũ ena thĩna ũyũ ahana, tũkamaripotera. Ũguo no hoe department ya health nĩ tũgũthiĩ kwaria nao nĩgetha tũrehe motion ũcio na nĩgetha kũgĩe na kĩgĩna mangĩheagwo nĩgetha makahota gũkorwo me full time wĩra-inĩ thĩinĩ wa mashinani. Mĩĩrĩ ya aya othe nĩyoetwo nĩ borithi a Kabete arĩa thengia ya kwanjĩrĩria ũthuthuria wa ikuũ ici onao marenda honge itiganĩte gũkuruhanio na gũthara arĩa mangĩkorwo marĩ na meciria ma kwĩgera ngero ta ici. Kwĩra ũndũ onokorwo nĩ itherũ geria kwĩra ũcio ũngĩ nĩgetha ahote kwarĩrio na agerie gũtharwo mbere atanate muoyo wake. Koguo nĩ wega kwaranĩria nao na kũgeria kũmareharehe hakuhĩ na kũmenda na gũikaraga mũndũ akĩmaroraga ũrĩa maraikara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nyathũna, Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nwega muno mundu gwitwa Charles Gĩkunga Kariũki nĩ riboti yaku, na gutika riboti yaku nĩ yakieha no nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mangĩ no na cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. He mũndũ ranjĩra nginya kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũrakora ciana cia mĩeri 8 nginyagia mĩaka 10 kĩruta muoyo nĩ ũhoro ũrarigithia karĩkĩ kũrathi na mbere. Ũcio nĩ mũndũ witwa Jeanette Gatehi, mũndũ ũngĩ agacoka kanjĩra gĩthĩnji gũkũ guothe twĩ Inooro na tagwo kumagwo nĩ Meja Samuel wa ng'ombe ekũrĩa Gatumbĩro Nyĩrĩ. Haya, Joe Modia araiga he handũ hatarathiĩ wega ikuũ ici cia njũragano na kwĩyũraga hatirĩ na ũtheri nĩ kaũndũ gekwenda onako karorwo. Ũcio nĩ Joe Modia. Please hanĩra pole kũrĩ family ya yothe ya nyina wa Waithĩra wa kũndũ gwĩtagwo Mĩrũri Village Kĩbage location ũrĩa ũrahurũkio mũthĩ ngai amahe thayũ ihinda rĩrĩ. Ũyũ nĩ Steve Touch kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu kũrĩa Kandara na ngũraha kũ Gĩthumu ũngĩthiathia ũkinya handũ hetagwo Gĩkoe ũngeithirie njamba ĩtagwo Mauso. Haya, mundu gwitwo Kinyua Iratu geithika muno ranjira good morning. Mundu gwitwo Milka Muthingatio na nĩ ndakuona. Mrs Maringa nĩ ndakuona raiga tuhanire pole citũ kuri arata aitũ baba na mama Shoba nĩ gutigwo nĩ mwana wao Shoba ũrĩa rahurukio mũthenya wa Jumatatu gũkũ Kitale. Poleni sana family yo ya Shoba. Honorable Charles Mirisho wa kũndũ gwitwo Kĩganjo Mathari Ward araiga mitambo-inĩ geithika muno na ndakuona ũrĩa rauga. Na mundu ngira Gregory Mucire harĩa handi ona geithika ndikĩte gũthoma ndũmĩrĩri cia nyucio nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte muno o harĩa hothe ũrĩ geithika. Na nĩ ngwenda kũheana pole ũrĩ kũrĩ mundu gwitwo Mwalimu Mucwe, mundu gwitwo Kamaue na nĩ ngwenda kũingĩria Mwalimu Mucwe baba makamuhurukia rũcio kũrĩa Marimira ĩkũ Marimira akuĩ na Kangema taũni kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩguo baba Maina wa Mucwe akahurukio rũcio. Etagwo Maina wa Mucwe nĩ baba Mwalimu Mucwe John Mucwe wa Inooro FM mugambo wa murimi. Pole sana mundu gwitwo John Mucwe na family yanyu rĩrĩ muracakaya gĩkuũ gĩa baba wanyu ũrĩa mũkahurukia rũcio kũrĩa kũndũ gwitwo Marimira na Marimira ũtongo wa kigwa ĩkũrĩa mwena wa Kangema ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha cokererie na marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Letwa nĩ George Waciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩkamũheani Ngai akũrathime. They say the best way
to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guokanio ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika, tũgũtue njorua. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. ndiramenya niki kiuru noyo mahira niki wendu he thimu yakwa uhotate gukwira mahitia mari urageria gwika ni manene we nginyo na kwenda mundu ndui ne ndu amenya ndie kurora muthuri mwari wa nyukwa oe kuruga ndui ukauga uguo Nwageithio Kamau. No. Ni Kajoni. Kajoni Kariuki. Muini. Thengio Kajoni ndageitheka. Na kaiga horo wa andu kwiyuraga ri ni kwenda ororwo. Ha no coka geithio ni muthuri wetagwo Kabuda. Akorwo kuria Thika. Kabuda ni uria wathurirwo Ngewa. Aca. Etagwo Kabuda. Ucio ikene tuka Kabuda. Ndageitheka. Ngiwa Kabuda we Thika ri. Akire haria githingiri no ni githingiri Muranga ni thiuri kituma maige githingiri. Ko ni Muranga ni Gatanga. Ona Mankuchi ri okirire tene. Good. Ni mwathire wega. Ni ndona ni acirire wega. Very nice program. Ni we mundu itu wa kuria gwa Gatata. Yes. Na group yo riu ni nenehete muno ya Gatata welfare. Riu ginya kuingira ri ni bia njega mundu araruta Gatata welfare group. Ni merry-go-round kana ni saving? We don't do merry-go-rounds. You save? We save. Yeah. Tari musave kake? O mweri turutaga mbeca o mweri. O mweri tuigagira ngiriga o mundu. O mundu? 100,000. O wiki turutaga ngiri 25 na tucirutaga Friday hindi ya Gatata. O Friday turutaga mundu ngiri 25. When we grow up o mwari mundu autaga ngiri igana na tisia ati uneo ati ucio ngeaneo. We don't do that. No tunyitanire nie Joan, Jimmy, Kata na Wesley na Musheke na Triza tuthondeke ritwa rimwe mutuingirie twiritwa rimwe just one name. Acha iko combine. Ni mundu kiumbe, ni mundu individual, mundu responsible, mundu na family yake. Na mundu utari ruo rwa kuigirira. Okay. Nona mundu utari ruo rwa kuhuthira. Tu ni turoraga uguo. Ti uke hau waji gukayake. Tini muraruta goro. Ati ni turaruta riu ungikauga ni turaruta goro ri gukira toria nderio ni kibisho. You are going from a point of scarcity. Ni wagi uratuma uge ni nyingi. Nginya ngiri 25 ni mushahara ri. Haya anyway tuthie gaga. No ni wagi uratuma uge uguo. Kwa andu maria bia ta icio muthenya. I agree na kwe mundu ngegwithia bia ta icio na ndoe. Fair enough. Wagi weke. We matarani. Niko yoigire. Wagi we matarani. Woni. We jasi. Ni cio wajigwa nacio. Daily Nation ni roiga ati Njoroge wagithiji. Iratwira ati Raila ri. Ena kindu kiretwo game plan. Ena mucoro arabanga. Na araiga atiriri atengania wang'ania uretwo whistleblower ri. Etagwo Vanguard Africa. Twamuonire. Ucio whistleblower ri nyaronania Azimio niyo yahotire githurano kiria kiriga na makire magicii kia 56 hari igana ya kure. Ate kure mweri 10 mweri wa 8 mwaka muthiru rucini riu twe nawe haha Raila ni acindite
no IBC ikirega kumuanirira nigetha iferegenye maumirira mau maferegenyo dikane kiugo kiega matwarane na uria Chebukati endaga riu Raila Odinga iratinda micemanio guku Nairobi tondu ni arahariria mucemanio munene muno muthenya wa kiumia kuria Jakaranda mubango wake kana mucoro wake ni uriko twahutirio maundu matano wa mbere ni micemanio igwikwo to Nairobi tu nginya kuria kungi mataoni maria mangi micemanio ya gwikatia Njoroge ya gwetha ki ni ta kungathia marauga maretha kindu kiretwo na githungu electoral justice macia kihoto kia githurano ati tondu marauga Raila niwe wacindire akiyuo wa keri niho hau rungathi ururokira mere arumiriri o meke atia mangatheria thirikari matikarihe magoti ni kuwa kire kungatheria thirikari punitive taxes ate kwina magoti ma kuherithia andu magoti mau arumiriri yao ni mekwiro matikamarehe wa gatatu ni marenda mere supporters kana arumiriri yao Shan enterprises associated with the ruling coalition leaders tutikagurage indo tutikarute biashara na makambuni maria marakuruhanio na aria maratwatha kana duka kana indo cia makambuni maria marakuruhanio andu aria maratwatha nie nguroraga andu aria maratwatha twatha thaici turathwo ni President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua githitiguo gitio atongoria itu ngwecira gwethaga nduka ciao kamena cio guku Nairobi kana indo iria metanitio nacio gago nani ni ndacietha ndaga ni hari dona heyo kameciria-ini ni hari muyoka ateru tutigathiage biashara-ini ciao kumagurira kana kuhura biashara nao kaundu gakomenya ni kari okuo hindi ingi ningira ireri tendu matikagura indo cia indo kambuni rikuruhanitio na president ure wari kuo hindi ingi ngo ni he kaundu karecokera haha wa kana ri ni guthaitha mabururi manja tondu thino mabururi maingi to Kenya tu mathaithe mabururi manja maria mehinya muno foreign powers ta America, China, Ngeretha, Germany, France mateterithie uhoro wa guthurimwo kwa moimirira ma githurano ni andu kiumbe na ni ndirarikana atiriri hindi no githurano iki kirekagwo ri ngwataniro ya mabũrũri ma rũraya ni yarutire woni wayo tondu mari na andu metagwo observers na observers ni mokira na makiuga githurano kikuringana nao kirari kiega ndakarario ria Raila araiga na tutireiga uguo araiga ti wega no maundu ma maroka thutha wa kwari na mutaratara mwega wa guthurima maimirira mariko maya riu ri muoroto ni guthukia kindu ndeigure kiretwo riri kiretwo legitimacy ati thirikari no yonekaga ta ikarire giti kiu mahitia na ru legitimacy ri ni ukanaga na watho ukanaga na oteti haya igwe they are also going to resort to force the government to yield to demands riu ucio niguo wa muico maya gondo thirikari ikwendete gwika undu ikaiga tutambe tuhingirie maria mana mari wa gatano wa muico ni kindu kiretwo mass action kunyita thirikari ingi ni mwarega uria turenda ni mwarega riu ni mugutuana na riu mass action ri mass action iyo riu tijega muno na bururi uyu no niyo yao ya muico tondu irambidi muthie mugeke mirurungano mathaa maria magioka me wira na mirurungano ndio ta gukontrolika tondu ni mass no gwati andu no taruri no igwaga atiriri gikundi kiandikia mohoro gikundi kina gikundi organized mass action ukikana gwa kindu getheka mass ni everyone na riu hau ri tuthie page 4 no kunyitane kidogo page 4 mundu gwitwo Wycliffe Oparanya niwe chairman wa Azimio National Coalition Executive Council arauga Raila ndaratheka na mundu this is not a joke and mzee Raila thiku ici aretwo mzee aruti baba ni Oparanya mwita mzee ha mzai and mzee is very serious about it the protests will be there because the law allows that if that's the language the government will understand we are even going to tell people not to pay taxes no Oparanya mudo gwitwo president araiga dramaka araiga nyuti dai nakumukinagena na kou no ina thirikari ya gutisha ti ha mugoma yarire tafuteni mtu mwingine wa kutisha Raila nake rugi ona ngeithicio ndarenda ona horo wa kugeithania ona nduri mecireni make unajua Waswahili walisema fahari wawili wapiganapo
Nani huumia? Nyasi. Sasa hapa nyasi ni nani? Ni wananchi. Koguo ri. Koguo ri. Maria mabatie kwario ri. Na mari na kihoto ri ni mario. Maria mena kihoto gia kwario ni mario. Maria matare na kihoto ri no matiganwo namo. Okay. Hau kianda ri no haigwa Raila arauga ati mweri 10 mweri wa 8 ni acindite. Na Jeremia Kioni ni umwe. Jeremia Kioni arauga bare no ndiragutiganwo nayo. Na mekumirwa nginya Raila agathie State House. Ndathikagiriria miario eraragio ku mucemanio tondu Raila Odinga aracemanitie na utongoria wa guku Nairobi kana ndetugira atongoria a guku Nairobi matmoetwo kuma sekta mbalimbali na maundu ma ni maundu maritu muno mararagio hau ngirikiria miario andu acio ndirari miario ire ngiuga ati miario ya andu akenu ni andu ni andu mena maruru ni andu mena maruru na ni andu mena marakara maingi na kira tugwika wanjirire mweri uri nja ni wiroragirwo no uyu uri uyu ni ukubatara kuhitwo na ihenya ni waigua ati kwari na servers ni kireci cia computer ati ciari Netherlands ige ciari Venezuela ige ciari Anniversary Towers na ige ciari Industry Area ciari inya iria ciathukire gutunya Raila uhotane tugo maroigi hindi ciothe ugikana rehe allegation kana uge undu hana kana ohana we niwe twamba guthikiriria riu nake mundu uria ungi uthitangitwo ri ni akoragwo na kanya ga gwika atia ga gucokia no riu ri hindi ya maundu ma mothe githia kiri kuria no rikana hindi kwari na cira wa tondu ni matetetie maumirira maya Azimio ni yathire igoti-ini kiuga atiriri maumirira maya ri ni utiretikania namo igikirwo atiriri kwaga gwitikia kwanyu ri rehe iwira wa kuonania githurano ni giathogirwo mware hawira kurania githurano giathogirwo ri aria mathitangitwo no magioka makiuga githurano gitiekirwo atia gitiathogirwo gugicirwo na tugikiona wira watemanagio na tugikiona matua ma macira no bururi no nginya gukorwo na niki gitwathaga niki gituroraga turoragwo ni watho Eugene wa marwa nake ni araumerire ni uramuonire ndiramuonire thikũ cia rathi na mukuanjo wotongoria ni ndiwe no ndamuona na mukuanjo na arauga atiriri matira makio ni mundu o nao Azimio page 6 ndegwikirwo gwa no kana no page 6 arauga atia abunge mari kuria Mombatha na magocia mararikagia gikaro kio muthenya wa ira ni maregete guthio ni maimururukire mucemanio no aririkana makitia mbeca cici ciao NCDF ciao mbeca citu cia NGCDF na maikara kuu reke ngwire ira maretikirie guthie mucemanio mbeca cia go account-ini ciringi bilioni 4 ruko na mbia abunge mena mbia ni mahe andu basari ni mahe andu abunge wanyu na mbeca ena milioni 130 mukorei mukorei ena mbia andu mena mbeca maraumururukire mucemanio maratindika treasury ra maikirira 4 billion ciekerio Tuesday umuthi ni Thursday kogo ni hiu ni reflected ta ko reflect cio account-ini na matwakire riri matwakire laboratory tondu ciana ici citu cia junior secondary tire na rabu na twakirwo kirathi rume na mbia na ngatumandamano no tuteithie na marumurukire kwing'ang'ia ni guteithagia tiga marekirio August mareng'ang'irie maraneo 4 billion aya page 7 ni 8 page 8 ni kuria Meru andu a Meru geithika irucine mugeni Meru kwina thina wa mochari ya Meru ni njiuru Meru Teaching and Referral Hospital is in crisis after its mortuary filled up following delays by the courts to grant orders to dispose unclaimed bodies. Umenye mortuary ya thibitari ya nene ya Meru ri yagire gukua miri 60. Assuming ni guguthi kwa nduri kutiri hindi kwagi uko kuihurite no ri kwina miri mingi muno iku ya andu maregete ukakuga atiriri muri ni wito kana gutambura miri nigetha makeka kanya mathi magekete mane kanya ga guthika ru thirikari ya county ikaga atiri ithia igoti-ini
ikaheo rutha rwa guthie guthika ki andu acio matagiritwo ni ene no ni thie gathiko kaburi-ini ka muingi riu ndingika uguo tondu marua ni macerere kuma gwa thirikari uguo igoti ni ryo ritumite thibita mocarĩ no ĩiyũre na nĩ kũũru tondu ta rĩu rĩ ona borithi matwara nĩ borithi nĩo matwaraga mũndũ mocarĩ mũndũ mangĩkĩrogota na kũu marathi makerwo mũkũiga ha no menye kĩrĩa thirikari ya kaunti nĩ ĩtĩkĩrĩtio thutha thikũ 10 mwĩrĩ ũngĩ gũtambũrwo rĩu mũndũ agĩtoro kaingĩ thikũ mwĩrĩ ikaraga thikũ 5 nginya thikũ 8 wakinya thikũ 10 mwĩrĩ ũcio rĩ nĩ manjagia kuona nĩ wanjia gũtuĩka kamũrigo koguo rĩu megũthiĩ manjia kũhea marũa ma gwĩka atĩa makũweheria tondu mangĩthika matarĩ na marũa we ikũngĩgacoka gũke thĩna andũ maige mena mwĩrĩ fulani nĩ mekũheana details nĩgetha ona mũndũ agĩũka gũclaim mwĩrĩ rĩ makarora mwĩrĩ ũrĩa mathikire ũhana atĩa na marĩ na rũtha koguo no ũmenyeke harĩa ũrĩ nĩ tondũ wanakora rĩngĩ kũndũ mĩĩrĩ ĩrathikũrio haya tũthi page 14 karatathi namba 14 nĩ Kiambu County kwa gavana wa Matangi Governor Paul Kimani wa Matangi arĩ senator kuu mĩaka 10 andũ a Kiambu makĩona ũyũ nĩwe wagĩrĩire gũtuĩka gavana na rĩu nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ wa Matangi arauga atĩrĩrĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ iroka tũgakorwo 2025 Ngai atũkinyĩria kaunti ya Kiambu nĩ ĩgakorwo ĩkĩũngania igoti rĩa ciringi bilioni 7 billion shillings mĩaka ĩngĩ ĩrĩ iroka thaa ici irarogota kĩ thaa ici maroya 3 we na kwereke ngwire to ningi ngiuaga nĩ Kiambu mũndũ ndũkĩũraga mũno Kiambu nĩ mũciĩ nona andũ anene arĩa senior officials a thirikari ya kaunti ya Kiambu nginya deputy governor nginya kĩ me ground magĩka atĩa magĩtuĩria nĩ kũmbia ciũragĩra tondũ ũgathiĩ ũgakora mbia nĩ kũrĩo irarĩagwo cirĩagĩrwo rĩrĩ nĩ tũrerwo haha building permits permits mĩako-inĩ nĩkuo mbia cia Kiambu ciũragĩra Kware ona Kware cia Kiambu ciendaga rugo no ũguo kũu mbeca iria ciũraga kũu o mũthenya nĩ nyingĩ mũno haya ses nĩ ici hĩtũkaga ngari kĩhĩtũka parking Kiambu kũrĩa gĩotĩa parking igana taoni na municipality no ĩngĩ kumwe nĩ 50 angĩkorwo ũrenda kũingĩra handũ ndagĩka 5 ume rĩ wĩraga mũndũ wa parking atĩa ndorera hau angĩkorwo ũrenda kũingĩra Kamidi oe kĩndũ na ume ndahũthĩra Kamidi tondũ ndĩmĩonaga ona hengĩ clean hau ici cierĩ kau nĩ wandĩki ũiguaga makiuga kenyingĩre haha kana ũrenda kũingĩra ATM ya KCB kana ya Equity wĩraga mũndũ wa parking atĩa sikaida kambili tu nito kũu nĩ gũtunya county no matunya igana kana ũkahe mũndũ ũcio kĩbao kana 50 nĩ gũtunya county koguo wagĩrĩirwo ũrĩhe ona korwo nĩ ndeka ĩmwe na nĩ gĩkwo atĩrĩrĩ nĩ kĩ-integrate atĩrĩrĩ Kamau nĩ tuge warĩhĩra Kiambu taũni ũngĩthiĩ taũni yothe ndũrĩhaga tarĩu ũngĩrĩhĩra Kiambu ũcoke ũthithie ka ndũbati kũrĩha kana ũthirwo irũ ndũbati kũrĩha tondũ wĩkĩrĩ ĩmwe no nĩ waigua ũrĩa tũiyaga county no rĩu ta kĩnjĩrĩ atĩrĩ wone ona nĩ mathabu ũtareka nĩ tuge uma Kiambu taũni wero kaũndũ karĩa ũgũthiĩ rĩ nĩ gũteithio thĩka wa Kiambu akĩmũtigĩra gathate wathiĩ thĩka ũkamũhe 50 nona nĩ ite ũcoke wage kũhingĩrio hau wĩra ũcoka Rũirũ 50 Rũirũ kĩrĩa rĩu kabongerehirie igana kana 50 koguo parking nĩ tũraiya mũno kũrĩa kaunti ya Kiambu in fact nona Ndarugo mbeca iria kaunti ya Kiambu ĩteaga Ndarugo o mũthenya nĩ 100,000 every day 100,000 100,000 koguo kwa mweri na mwaka kwa mweri mateaga milioni 3 mwaka itigũgĩũka 36 million aca teka 100,000 per day o mũthenya 100,000 nĩcio ciũraga multiply by 300 tondu weheria Saturday na Sunday multiply by 300 ciũka milioni 30 30 million mbeca iria kaunti ya Kiambu ĩteaga Ndarugo o mwaka 30 million koguo mĩaka 5 nĩ milioni 150 mĩaka 5 rĩ nĩ milioni 150 icio ti iria thũkũmaga nĩ iria teaga koguo no ithũkũmaga no nĩ ciũraga icio ona kũrĩa Ndarugo handũ haretwo Bob Harris nĩ Gatũndũ ya rũgongo hau Bob Harris nĩho Kiambu ĩrĩagĩrwo nĩkĩ gwĩkagwo kũu kũiywo mbeca ici ndĩrakwĩra ĩni hau Bob Harris hau katarĩ indo cia Kiambu ithiragĩra hau Bob Harris
na reke ngwire nona governor ile gutuheke 7 billion cia kurogota nicio kuoya agicoka guthu iria guthagwo 12 kana 13 ri kana 14 ri tondu kambuni yake gĩũka mbia nyingĩ nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ ri agĩkorwo na 21 billion ri nĩ mbeca icio no ci transform county ya Kiambu muno muno na cirutera mwaga muno na county yo cenjie ndaigua ati county ya Kiambu yoyaga 40% ya the potential 100% ya parking hari ciringi igana hari ciringi 10 iria county ya Kiambu yagire kurogota na parking yoyaga inya ithathatũ tukarega kuriha ithatũ nĩ ciheanagwo ga 10 kibao tukarega na parking attendance tondũ taiga ũguo ũrĩria waria na mũndũ ũcio wa gabuti ka yellow kwira niĩ ndihaga niĩ ndihaga nayo nĩ ũndũ wothe wa thirikari MIP nĩ hari yo ya nĩ hari ningĩ no ngwere code yao ya 419 star 419 hash niĩ maũndũ mothe ma thirikari niĩ nĩ ndihaga tondũ ndĩ wake rĩu wa nĩkĩ why rĩu mwaka ũyũ rĩ mwaka ũyũ wa matangi arenda Kiambu ĩmũhe 5 billion kuma 3 billion na ndaratheka na mũndũ serious ndakwĩra nĩguo andũ metagwo chief officers na CEC me ground na no Kiambu matithia ati ma workshop mekawa mekĩrĩirwo ga tent hau okay kani kega kama ndigo gecirĩtie hakĩro kĩngĩ twariganĩrwo hihi tũtige karatathi ka mũico mĩcemanio ĩkagĩrwo tent-inĩ tiri hate ati Mombasa na Ivasha andũ governor office nĩ arona ũrĩa mũrauga ati governor tũiyũrĩria twĩna kakĩrĩa karitiriti Mombasa tent-inĩ mũthi harĩa na mũrugĩrwo kũu na mũkũ ĩtagwo Kiambu Kiambu geithĩkai nĩ thia kuo mũthenya thitima nĩ ĩkũgĩa goro angĩkorwo nĩ Kenya Power renda tariffs kana mathogora ma thitima mongererwo kwanjĩrĩria mweri ĩmwe mweri wena wona mathogora mau mahĩtũkio tũkũrĩha thitima goro mũno Njoroge wa Gĩthĩnji thitima nĩ tũkũrĩha goro ĩkuongererwo na 117%. Koguo ngorĩha thitima ya 1,000 rĩrĩha 2,000 na kĩndũ haiya nĩwona mũndũ ũrĩhaga kĩ for no nĩ kwamba gwĩkwo public participation koguo gwetanwo mũkoimĩra mũheane mawoni manyu consumers who use less than 30 units of power monthly cio nĩ mũndũ ũthĩra arĩa mahũthagĩra 30 units and below koguo nĩ ka unit kamwe ũcio nĩ mũndũ wa bulb ĩmwe ũcio yake ndĩkuongererwo nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarahutio ũcio nĩ ekuongererwo new tariff of 14 shillings per kilowatt haya iyo rĩo ndĩhũthagĩra nyingĩ mũhũthĩri wa nyingĩ nĩ ekuongererwo na 16 shillings per unit kuma ciringi 12 na mũhũthĩri wa nyingĩ nĩ mũndũ ũhũthĩraga unit 15 kwa mweri ekuongererwo na ciringi 4 per unit nĩ goro ndũkone tarĩ ũndũ mũhũthũ nĩ goro tondũ tarĩu ira ndagũrire ndonire token ĩmwe ndĩenderio ciringi 26 rĩu takĩnja nyongererwo ciringi 4 ũkathate no one ta nini but kwa mwaka mũgima rĩ nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno thitima nĩ gũkũgĩa goro na thitima yagĩa goro ũmenye maũndũ maya mangĩ no mekũgĩa goro haya tondũ nĩkĩ high cost of electricity ĩrarehwo nĩ inflation high fuel costs and a weaker shilling ciringi itũ nĩ hũthũ mũno tũrĩ wathe nĩ mũthũngũ ciringi itũ rĩ sorry to say ĩna rĩu 120 kĩndũ na dola ndĩratambũrwo nona nginya rio nĩ ratũ affect ĩrorete ya Tazibar nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tũrĩkĩrĩha na dola nĩkĩ tondũ thitima rĩ ĩrahũthĩra maĩ maitũ ĩrahũthĩra tũjeneretaga thitima nyingĩ na maĩ na indo ingĩ gũkũ why is inflation coming ndĩrapushĩrwo inflation nĩkĩ na nĩ tũkwetha rĩrĩ senator wa Nyĩrĩ wa Matinga nĩwe chairman wa energy kũrĩa senate tũkũmwetha oke tũtarĩrie ũhoro ũyũ wa thitima tondũ thitima yagĩa goro maũndũ maya mangĩ mayoka mothe matindĩkanĩte magĩte goro no nĩ waigua ciringi itũ ndĩ na riri ti kĩndũ gĩa
Ungerengerwo ndora 5,000 hata kule mũno gũcukua cie Kenya shillings ciringi tondĩ na kũrĩ eri haya World Bank nĩ megũka gũtwakĩra rabu nĩ marathaithwo nĩ marendwo matwakĩre rabu 7,000 thukuru-inĩ 32 cia primary matie maretĩkĩra nĩ gũthaithwo marathaithwo nĩ thirikari ramera ũkai nona mũthũngũ wa ũrĩa wa mũthũngũ wa ũrĩa nĩwe tũrathi kũrĩ ruta njĩra ciana icio cira propose atĩrĩrĩ kĩa junior secondary mathomage lesson 45 a week daily nĩ lesson kenda o muthenya lesson kenda cio nĩ nyingĩ mũno rĩu nĩ tũkwenda mbeca icio World Bank yũke ĩtũteithĩrĩrie tondũ twĩthe mũno Njoroge na mũndũ waigua gĩkaya rĩ nĩ nũme moke matwakĩre rabu ici kana twake hamwe maigĩra ciringi 10 tũkaruta ĩmwe twake hamwe tondũ nĩtũracibatara nĩguo minister wa gĩthomo Machogu aroiga nĩguo koguo thirikari ya Kenya nĩ ĩraranĩria na World Bank tuone ũrĩa tũngĩakĩrwo na arauga atĩrĩrĩ laboratory icio will be distributed depending on the number of junior secondary schools in every sub-county sub-county nĩ constituency taruko wanyu gĩthũngũ sub-county no nĩ gũkĩrĩ kũmwe gwĩ sub-county not constituency aya sub-county ĩkuoywo ĩrĩa ina cukuru nyingĩ rĩ nĩyo kwamba gwakwo laboratory kũrĩa gwĩ cukuru nini rĩ gũtikwamba gwakwo tondũ naguo nĩ thukuru 23 no mekwamba wakaharĩa thukuru 7,000 koguo igũcagũrwo na ũingĩ wa cukuru cia mũingĩ thĩinĩ wa sub-county thank you he mũndũ anjĩra etagwo Elder Foro akoragwo elder wa kanitha wa PCA morning ĩra kama atĩrĩrĩ parking mũndũ arĩhaga te kũringana nĩ kwathiĩ tarĩu for example if you pay 100 shillings in Kiambu town and you go to Githunguri town you'll pay 50. If you later go to Kikuyu the same day, you pay 50. Ai gutiagĩrĩire ũguo. Nĩguo ndarigwo ndinakararia na dinarega. No tigwo kwa gutiagĩrĩire. Kwagĩrĩire wariha ĩmwe ũthi guothe. Nĩ ta Nairobi ũngĩrĩha haha rĩ. Ucoke ũthi tarĩu ũngĩrĩha Nairobi ũthiĩ CBD, ũthiĩ Ngara, ũthiĩ as long as it is the same day. Ni account ĩmwe. Hau chako nĩ mũndũ ũngĩ wĩna woni ũngĩ tofauti no atwĩre wagĩrĩirwo warĩhĩra Kiambu ũneo rĩthiti ya account ya Kiambu koguo handũ hothe wĩho thĩinĩ wa Kiambu ndwagĩrĩirwo kĩũria nĩ rĩrĩ ũngĩrĩha tondũ Gĩthũngũri kũrĩhagwo 50 ũke Kiambu rĩ ũgũtarĩrwo ũrĩa ũrĩhire 50 na kũrĩhagwo igana nĩ hĩndĩ kĩũria ndĩroria ndiũĩ nĩtuge atĩrĩrĩ nĩtuge ndarĩha 50 Gĩthũngũri ndoka Kiambu kũrĩhagwo igana rĩ ũrĩhe igana rĩngĩ ngũrĩha 50 kana ngũrĩha nĩnguongerera 50 kana ngũikara na 50 kuo that's a question tũkĩrĩ tũgĩcokeria tũkũrora ngathĩti ya The Standard nĩ kĩũria kĩega warĩhĩra Gĩthũngũri rĩ na nĩ 50 rĩ Kiambu kũrĩhaga igana rĩ oka Kiambu he gũthiĩ atĩa that's a very good nĩguo ndakĩra ũguo ndatũma ndĩyũrie nĩ kĩega hau rĩ no tondũ nĩkuo kwanyu rĩ tũkũria wĩra gavana wanyu twarĩhĩra kũmwe tũkarĩhio kũu kũu si unaongeaga na yeye si unaongeaga na gavana wa Matangi sana si sana but tunaongeaga kidogo tu si wewe na Matangi no ngere haugo na ndĩmũgeithie sasa ukipitia hapo mwambie sawa hiyo maneno nĩngũkinyia ndegeti asante Usiogope kujiachilia, kwani iko nini? This is how I enter. Return of the monster, bado na kill, bado na leta disaster. Yeah, baby. I'm always in the top fire. You got the African sauce, baby. DJ Vunja mifupa kama bado meno iko. Wherever we go, anyone is on the show. Vibe Zone, baby. Enjoy music mix kali kwenye view sasa wakati wowote mahali popote. Wazidi kusikia viba. Hatirĩ na thĩna ndarĩkia kũrĩa nĩ ngũka. Hatirĩ na thĩna angĩkorwo nĩ hĩndĩ waririkana no ndagĩka 15 gũkorwo kinyĩte nĩ ngwetereire. Haya tuonane. Wari wĩkĩre firifiri.
stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Riu nikimuthe atiriri tigana inani nindiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tari kiaije kiuria ndireka na mu murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri nitumuvuate tukaroe Muthe kone guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kuri ni ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana rimwe ici gyo kahe mwe gyo kahe kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai Eni, goko kwa ndagima, gutire buro tietari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima nekuga na gwika. Eni. Ndoe kama uhoro cio wa parking ri ni warehe ndereti ingi ni watumura ndereti ingi tariu aranjira kwa Nyeri ri iri hago town ire wathie angoro uma mukurwa-ini wariha kia hungu ucoke uthie Karatina ukuriha ringi angoma Karatina we cirio thie Nyeri town ukuriha ringi kuringana na uria aranjira uyu etago wa Johi PS kuma kuria kunditwa na Rumoro ungegacoka kanjira atiriri morning ukilipa 50 bob kwa Githunguri ukikuja Thika you're supposed to pay to top up with another 50 if utakuwa umepack Thika oni sabidan wa Thika tondu Thika na igana Thika na Kiambu town igana kuda mai niko kudeta mai haya keep my name anonymous ukimuda kwira imagine whenever I'm in Thika I pay there then ikifika Ruiru I pay na kogwo kurarigana kogwo mundu arihaga kurigana kuri ari haya angikone guo atongoria ku monire kwagireire ri tuendelee namna hiyo no kwa meciria makwa ri wagirwo kurihira ako ni county haria hothe urithie na ni urihire cikaigana no angikwa atongoria monire ati wathie town ukariha ri sawa nie ndikuregana na atongoria cio ni tuthi kwa Magoha tondu kwina kiha kingi muno muci uyu ngatheti ya The Standard muci uyu Njoroge ukuite andu atatu o mwaka kuma 2021 mweri wa kanana muru wa nyina na Professor Magoha ugwitwo Captain Charles Agunga Magoha wari mumbukia wa ndege ni akwiriire bururi wa Sweden mwaka wa 2021 mwaka wa 2022 ni mwaka muthiru kuri mweri 3 mweri wa December muru wa nyina nake ugwitwo Professor Alex Magoha na akiara agikwira kuri America kundu gwitwo Texas agathikwo Kejuma iyo naguo muru wa nyina uria riu mukuru ugwitwo Professor George Omore Magoha na akiara wahuruka tutiritwo riri agathikwo ni muci wina kiha kingi muno mumaige mahoya-ini na turero haha othe marakwire at the peak of their careers na ni muci ronekaga wina andu successful no ria muci kirorerwa ucio ni captain wa ndege uyu ni professor na ni professor ni muci urari kirorerwa page 5 ni mutongoria wa Azimio
mutongoria wa Azimio karatathi namba 5 Raila Odinga nake bicere haha athiete gutwara ndumiriri ciake cia macaka ya mucie kwa Professor Magoha goko Nairobi. Iyo ni bica ya Raila na mutumia wa Professor Magoha ogwitwo Dr. Barbara Magoha aragithiete kuo gutwara ndumiriri yake ya macaka na toguo twakwira muthenya wa mathiko ma Professor Magoha nduri uranirirwo no muru wa nyina ucio wakwirira America no gathiko muthenya wa Jumamosi. Good. Nituthie tu cia Magoha tutigustinda tugicicokera turugame page 10 mucemanio abunge marari kuria Mombasa Njoroge wa Githiji turamarihire milioni 75 kuma thi Mombasa. Ogethi page 10 taxpayers to cough up 75 million shillings for lawmakers meeting in Mombasa. Todo niki bese chiko ho de ko guthie Mombasa na ndege okuwetwo economy class ne ngiri 15 ngiri 15 turatwarire abunge 349 149 koguo guthie tu na ndege turarihire milioni 5 na ngiri 300 wa abunge guthi Mombasa na ndege na hindi tutina mutarira riri aid wake no MP aid andora maruta wira na orege security dereva personal assistant acio tutitarite kuria marakomaga ri mukawa uyu marakomaga gwetagwo Pride Inn Paradise Hotel utuko umwe turarihagira mubunge ngiri 40 Jesu mwega 40,000 a night nicio turarihaga mubunge ndagikoma kundu gwithi wa ngiri 40 per night 40,000 shillings a night na rakomire thiko 5 mau ni meri ngiri 200 toro 200,000 haria handakaria ninge na tiko ndakaria ni kumakia mundu ucio twamurihira ndege twamurihira mundu wake twamurihira ha gukoma na gya kuria ne wira twacoka no nginya tumuguthaga 10 o muthenya mubunge turamuneaga ngiri 18 na 200 per DM ngiri 18 na 200 o muthenya per DM yake tondu eja wa kuria arutagira wira na nikuo Nairobi ngiri 18 koguo ngiri 18 times 5 maikara thiko cigana na ongerera 200 ni mbeca nyingi tukamatige okay ni tukiasi ni ngiri 18 tukimultiply 5 ni 80 na ongerere meri ni imwe koguo ngiri 81 nicio tukumuriha arafu ri hethi kuigira tana ruta wira ngathitie na no tukumuriha oguo per DM yao ri yothe roka milioni 31 na ngiri 800 gukoma ri ni milioni 69 na ngiri 800 guthie na ndege ri ni milioni 5 kama goga ne gutika mubunge egaria ndio tuweke ngago support I'll fund you no imagine igwe o muthenya ngiri 18 na 200 na ndiri kindu gya kura huthira ona 10 no twagire tukuhe ngiri 18 wibange haya mundu uyu wake ri uyu dereva na security ri na akio muthenya ri arahuthira ngiri 5 wa muthenya irio na gwa ukoma icio ni njega icio ni mathiana kugwethera kwa ukoma kwa ngiri 1 ndaiga atiriri icio ni reasonable no 18 ri na no iria no citu aiko dereva turamuhe ngiri 5 ri mubunge turamurihira 40 na tukamuhe 18 icio ni 58 ri kana hwatire na gogoni kana getaratari ndarore ha mbere ni waigua mbeca iria mahuthira macoka mathie kuo ri thiko taigire matinaruta wira maramba kugoma mararihagwo uguo tuhu magoma ati nigetha marekererio CDF ni maraneirwo 4 billion ana munyaka matana githio the 349 no kaya ngonene ni mwega ona hari no munyaka matana na githio the 349 no mayuria ni marathire no kaya unene ni mwega acoke mundu uyu athuro twamwambire tukimuhe roni na 2% interest nginya mciedo ni marahe oguo 2% milioni 7 milioni 7 ucokie na ngiri 20 oneo milioni 7 ucokie na ngiri 20 tajane atotangika nekega nikugweta horo cio wa roni reke ngwire andu aria matahitwo kamau na ndore nona turoni tutuheanagwo ni online I'm telling you it is guy ni no njire mundu tigati ni thina
turi tutigana tu hetigana na tu arafu reke ngwire no thirikari kwenda riri basi aikoni hata ku negotiate mubunge 2% ri ona thindi tu negotiate tutigakiri ithano tukigeithio yake tukiri wajire metawo magiri magiri gitira uko muingi-ini ri tutikiheo na ithano Judy Jomo ndarehete watho ucio Judy Jomo uyu former wa Kiambu akirehete watho ucio ndi uria gwacokire gugithie tondu madira ati igoti ri fegi de kanakiria 4% kuma hari kire ya CBK haya ici ingĩ nacio ri ici ingĩ cia online platforms ri ona ciregiretwo tondu karoka gakwira atiriri na nona nginya icagi-ini andu mtahitwo ng'ombe mundu rairuka akora ndari ng'ombe mutumia ni tondu mutumia roka kaheni atiriri ndirwe na thimu ngora ngire tu ciana ihenya akaneana akaoya 3,000 igacoka ci 10 no imagine ariha percentage igana na marenda wajie kuriha immediately ukurutako riu kuma waga kuriha makagira ngo no reke ngure runi ni rwega na ni ruru ni rwega ungiruoya wike undu ugukuhe mbeca ni ruru ungiruoya ucihuthere uru kana wike undu unyitane niguo riu kuratuika Sakaja ri turi page 10 governor wa Nairobi etagwo Sakaja ndamuona Sakaja kuratuika raigirira Azimio kaguthiaga atia Kamau ate Sakaja ri ni arahe Azimio mbia cia Nairobi ni urafandi Azimio niguo ni ngatheti tini tiga kundora uguo ngatheti iroiga ati governor wa Nairobi Johnson Sakaja araruta ira na Azimio ati niwe uramaheire kiria micemanio no irekwo guku ya Azimio ni Sakaja control mbia cigana mbeca iria neto cia Nairobi cikirite ministry nyingi muno uyu akimundu na hakuhi 40 billion acoke revenue yao ikinya 100 no ikinye yani we okay ne kedika kwaria tu TV nene gori dathi bypass tuthie page 13 hau thi 13 haria the Murang'a County ndona deputy governor wa Murang'a akiuga atiri etagwo Munania andu ngine mamwe Steven Munania ati Murang'a County ni roire kana ni racokeirio eka 1,400 cia mundu wa Del Monte ni wega koguo ni megwibanga uria gugikwa ati uria megwika na cabeyo uria ni atindikaga muno horo taruka haria makenji ri makenji ti haria ndagitari nyathio ni megwakirwo thibitari ya eka 300 no reke ngwire there is a looming 150 sorry eka 150 there is a looming battle between the county government of Murang'a and Kandara Residents Association ile atogoragio ni your friend woi mutigaire woi ma independent thinker PMG kama ujogo na waru thuhuro kathayo tondu Kandara Residents Association maruga cambane yo magirwo kuoya tondu kurati yo matetete ginya mugundo ukaneano ruwe deputy governor Munani araiga ni mekuheana 150 acres ile iguthi haria makenji gwakwo modern level 5 hospital na ingi 300 gwakwo industrialization setup ingi 200 ciutheke gwaka commercial and ICT hub bas haya he kaundu nguonete ka Nyandarua ndureke tu ndikahutie tondu Nyandarua Njoroge tikaingi kirehagwo magatheti-ini teke ndore kana ngukonete nation nguonete kaundu ka Nyandarua na ndona atiriri nona daily processor witagwo wakulima daily ni marenda guka Nairobi ni meguthondeka kindu Nairobi page 21 tarwa page 21 hanini wakulima itia mukoro-ini eno ni gatheti ira tuli page 21 a dairy processor based in Nyeri has opened an outlet in Kirinyaga to address milk shortages. The wakulima dairy outlet stationed in Kivigoti o maraimari kuruka Nyeri maima haria mukoro-ini mathi Nyeri town ti Nairobi marika na muthuri wetao muhika mutahi gatheti iraiga atiriri chairman wa wakulima mariga atiriri na akoretwo chairman weno for 32 years riu meguikuruka manenehie mahingure kirienge na kaiga ni thaici makoragwo na lita 20 na riu na 60 kuma mukorwa-ini ni megukura marakura itago wakulima daily ni arimie ni amuingi koguo ti ya mundu kiumbe tucoke nation page k page 21 ndio nike nguriganirwo ni Nyandaro no kani karugano kani geke ni totari gabira kanya tari gakuihuriria na ti no rigwo kae
ino ni marginalization nima naguo ari undu munene yani ni kindu kinene no gagekiro tari kuhinyiririo tari hatarahihurite kanyamu guo tari ka message tiguo no rona guko gekiritwo blue gagekiro gatigwa gegaike gocia ari kuihuriria kana ihuririirie ino ni marginalization riu ri ni waigua ni twareherwo mutambo mweru wa oxygen kuria thibitari wa JM Memorial Hospital koragwo Olkalau town niguo kurarehirwo mutambo mweru uguo ndakwira wa guteithiriria kuhe andu oxygen na ni undu kuhonokia andu ingi muno no honokie mathaa ona indo nyingi kwaja hindi no ya covid twamenyire bata wa oxygen oxygen mitugia oxygen kwaja i hau kada kwina kiganda kia oxygen yo thibitari-ini ri kindu kingihonokia mio mingi muno mutambo ucio warehwo kuhitukira unyitaniri wa thirikari ya county ya Nyandarua ya governor Kiarie Badilisha na the Emergency Medicine Kenya Foundation na Rotary Club na mararehire machine yo ya oxygen kuria thibitari ya Karau na ndeto ta icio ngatheti ya Nation mugaciheaga prominence niguo singimona mbere ndeto ta icio tigo kirona kuria ati page 25 tugakona-ini cia Kiambu ciandikitwo page ngima etigwo cia Nyandarua kanyamu gako ihuririria muthenya no ugakia katurikie gunde tukoragwo twi ma headline Kiambu irandikwo page ngima uria raiywo kuria Ndarugo reke gunde tumai nigetha nawe mukorwo na Jedida Wanyeki mama mazingira tukiaria cia maria maturigiceirie na ni thaa ria igire gukorwo na mundu witwa ndagitari Irungu ni ndagitari wa magego Njoroge iyo ni thaa riu ni kingi Kamau ni njeru iramenuka thiini kama saa bye ni iria Njogu arekira ni watu majegethe na ndienda kwegera I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you are arriving here 11, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now, iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba